Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ kwa arutani aya hamwe na aruti wĩra angĩ cukuru-inĩ cia kothi cia moko magomanĩte na kwaranĩria na andĩki a mohoro mbere ya gũthiĩ kĩhingo-inĩ kĩa wabici cia thirikari ya kaunti makĩenda kũiguo. Maratetia thirikari ya kaunti ya Mũrang'a nĩ kĩrĩa maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu ndĩrĩ yamarĩha mĩcara yao. Kuma mĩeri 5 kuma December, January, February, March, April tutionete mĩcara. Nĩtũkorwo tũgĩka ofici maita maingĩ tũkerwo atĩ tũkũrĩhwo tũkainũka mĩciĩ tũkaga kũnengerwo ona kĩ. Kuma o last year mweri wa 11 nginyagia rĩu hau tũkinyanĩire mweri wa 5 tũkoretwo tũkĩroka wĩra o kĩroko tũkaruta wĩra kĩroko nginya hwainĩ na gũtirĩ handũ hangĩ tũthiaga gĩbarũa. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ mweri ono ũmwe gatagatĩ ka mĩeri ĩyo 5 tũrĩ tuona kĩndũ kana tũrĩ twakorwo tũkĩrĩhwo. Mongereire atĩ mĩrutĩre yao ya wĩra cukuru-inĩ ici nĩ mĩhotomu kuona matigũragĩrwo indo cia gũthomithia. Goka gũthomithia tũtarĩ mbeca o tũkirĩrĩirie, rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũkahũta ciana citũ ikahũta, rĩu nginya tũkona tũtirĩ na ũhoti ũngĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Marauga nĩ thoni nyingĩ kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ bata wa kothi cia moko, ĩndĩ nĩo mehokeirwo wĩra ũcio na matirĩ na mũrũmbũiya. Example ngehena naniĩ ndĩna arutwo more than 40 na in case tũngĩkĩaga kũrũmbũiyo na mĩcara itũ rĩ, gũtuĩke nĩ ndatiganĩria wĩra ũcio rĩ, ciana icio ndacitigĩra ũ. Aciari nĩ niĩ matrustĩte hote gũthomithia ciana, but I don't have the morale, ndirĩ na energy ya kũruta wĩra ũcio tondũ ndirĩ kwĩragwo ukinilipa nafanya kazi vizuri. Tuhotete kwa mieri 5, this is our 6th month, na nĩ tũra expect tũripoti wĩra every day na turute wĩra kũringana na. Another thing nĩ atĩ nginya material cia gũbundithia ciana ici gũtirĩ. Gũkĩrĩ ũguo maroria gavana Irũngũ Kang'ata mahe matũ mao na agĩe na gĩikaro nao nĩguo mamũhe makaya mao. Rĩu tũiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo county government ndĩrahingia mabatara maitũ, wa mbere mũcara twĩrwo kana twĩ wĩra kana tũtirĩ, kuma ũmũthĩ mũthenya tũkorwo tũkĩmenya kana twĩ wĩra. So nĩ tũkwendaga our governor kindly peacefully ũtũhe the way forward kana tũthiĩ na mbere na wĩra, marĩhi maitũ tũrĩ harĩ na terms cia gũtwandĩka. Tũroria atĩrĩrĩ, ciana icio anake acio me polytechnic rĩ, cingĩhingwo rĩ megũthiĩ kũ? Nĩ gũkũria bũrũri kana nĩ gũcokia na thutha? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.